Thoko-inĩ ya Gakuyu gĩcigo mbunge gĩa Kigumo nĩkuo mũthako ũyũ wa pool ũrathakagĩrwo, ũgucĩrĩirie magana ma anake gũthaka ũndũ ũmwe na kwĩrorera mũthako ũyũ. Mathako maya maraharĩirio nĩ Edwin Gitau, mũndũ wa wendi mwega kuma mwena ũcio, ũnyitanĩri-inĩ na wabici ya seneta wa gũthukio Veronica Maina, ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ kwĩingĩrania na maũndũ mataramateithia. Tũmonio wega wa mĩthako ĩno na tũmanyitĩrĩre. To gũthaka mũthenya wa ũmũthĩ, toguo merutĩire gũka mũthenya wa ũmũthĩ. To gũthaka peke yake, no nginya tũcarie timu kana mũndũ ũmwe ũrĩa ũngĩtũteithia tume Kahubu ward, tũhote gũkinyĩra thĩinĩ wa constituency na kuma hau tũgateithio nĩ mũhecimiwa wĩtagwo Veronica. Anake arĩa mareyumĩrĩtie gũcanjamũrwo nĩ mũthako ũyũ nĩ makenereire ũndũ ũyũ, makiuga nĩ ũkũnyita itemi inene harĩ gũthara anake kwĩingĩrania na ciĩko cia ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Kaũndũ karĩa ingiuga nĩ atĩ no andũ aya tũrĩ ũguo tũrĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũikara twĩ indo nĩkĩo gĩtũma andũ maingĩre drugs-inĩ. No tarĩu toguo twatinda twĩ busy andũ ona nĩ marigirwo ona irabu nĩ ihingirwo. Ũguo gũikara ũguo twĩ busy ona mawĩra nĩmo marega kĩrĩa neke tũgĩikara ũguo na tũrehagĩrwo kaingĩ. Thirikari ya bũrũri na cia matũra nĩ cihinyĩrĩirio kũhĩmbĩria na kũnyita mbaru mũthako ũyũ nĩguo kũgucĩrĩria anake aingĩ makĩria. Atongoria arĩa me itĩ-inĩ tũkamera atĩrĩrĩ, tũkamonio nao he bata wa kũririkana mũthako ũrĩa ũriganĩire, na to nginya hingo ciothe ikoragwo magathi makaruta wĩra wa kwarĩrio podium-inĩ kana ithurano cigĩkinya, no marĩkia ithurano makariganĩrwo nĩ kũrĩa gwĩ kwao. Tũkamera no moke tũnyitane mbeũ njĩthĩ na aingĩ aitũ, tuone twagĩa aingĩ aitũ tũkũruta thĩinĩ wa matũra maitũ. Na ũndũ ũrĩa ingĩhoya ona nene na atongoria aitũ na CS witũ na Ababu na Mwamba nĩ ekĩrĩre kĩo mĩthako-inĩ ya pool table o ũrĩa ekagĩra mĩthako ya football, music na ona mahenya. Andũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Mwangi.